Tariki 12 mweri wa Dithemba mwaka muthiru niguo President Uhuru Kenyatta thutha wa gucemania na murunawe thiini wa ngeithi cia thayo Raila Odinga na kamiti ya BBI ongereire kamiti iyo itina ria mieri 6 kuma Januari ino. Riu kamiti iyo ari rita ria mbere kuma hindi iyo ni tabanitie mucemania wao keheri-ini. Kamiti ino ya amemba 18 igitongorio ni seneta wa Garissa Yusuf Haji ithukiirwo wira wa guthiururuka guothe bururi-ini kwaraniria na akenya ciegi uria riboti iria mandikire na ikirekererio kuri muingi mweri-ini wa 11 mwaka muthiru igukinyanirio. The second agenda this morning now is for us to work out our programs for taking the views of Kenyans as directed in the official gazette. Wira uyu wa kamiti ino uroneka kwanjiriria ucireirwo gukiringithania na itacuki aria ateti aria manyitaga mbaru President na Odinga aria marikitie kwanjiriria kuhungura matura-ini makihunjia riboti iyo ya BBI na ona makendekithia njira cia gukinyaniria riboti iyo gutuika watho, wira uria wehokekaga gukorwo uri wa kamiti ino. Na riu ona ateti a mwahwa tangatanga ni matariirie kwambika micemanio yao ya kuhunjia riboti ino. So we want to request Kenyans to be patient, and when the report, when the program is released, they should be prepared to give their views accordingly. Riboti-ini yao kamiti ino yendekithitie mendekithia mao mabatie gukinyanirio thiini wa mieri 18 indi yaheirwo mieri 6 ya wira. O riri ateti amwe makoretwo makiuga kura ya mawoni ya gutua mamwe ma mendekithia macio watho ibatie gutabanio thiini wa mieri 6 yukite. Ndani ya mwezi 7 tuwe na referendum. By end of July, wangapi wamekubali referendum? Riu kamiti ino ya BBI rauga mehaririria mothe ni mariku ma uria ikuhungura tuco tuothe twa bururi kungania mawoni ma akenya megie uria igukinyaniria riboti iria iriga kurekereria ya BBI. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.